ngwihoka ni thite na mbere na kunyitana na ithuĩ thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ na ũmũthĩ twarĩrĩria ũhoro wa retire harĩ kaũndũ kũgwetaga ni he kĩũria ũkũrĩtie andũ ageni aitũ arĩa me studio wamoria atĩrĩrĩ ũrĩa tuonete andũ arĩa maritaĩte ona no nyende kũruta woni wakwa atĩ andũ amwe tuonete ũkoraga mũndũ aritaya rĩngĩ ũratũraga Nairobi ni wathiĩ gĩcagi mũndũ ũcio ka wakora harĩa arakĩire nyũmba ni aregire gũthiĩ na mbere nyũmba ĩyo ndĩathire na mbere koguo na nginya tũbeca tũu ni ũndũ wa gũkorwo mũndũ ũcio ndakinyũkirie ikinya rĩrĩa tũkugaga ikinya rĩa economic or financial management ugakora kĩrĩa aheo kĩa retire gĩoka gĩathira na gĩacoka kĩa mutiga aikarĩte ũguo na ndanakinyanĩria kiroto gĩake kana matanya make matinakorwo makinyanĩra. Ithuothe tũrorete retire nginyagia niĩ nĩ makinya marĩkũ tũkinyũkĩtie o mũndũ kĩũmbe. Mwega mwĩroreri, njĩtagwo Fred Ngari, nyumĩte itũra rĩtagwo Mombatha, kũndũ gwĩtagwo Karuri, constituency ya Kiambaa. Na kuringana na ũguo kĩũria kĩu kĩhana nĩ atĩ niĩ njĩkĩte atĩa kuringana na kũrĩa nyumĩte ndanona andũ aingĩ matekwĩhota nĩ ũndũ wa ndeto ĩno ya gũritaya ũgakora andũ amwe nĩ mathire na makĩrĩa maica kana makĩrĩa raha hena angĩ nyonaga marĩa gũtikoragwo na andũ othe ũru korwo na andũ othe ega no rĩu niĩ ndatuire itua ngĩona atĩrĩrĩ kaba ndĩigĩre kĩndũ kĩnini handũ kĩrĩa gĩothe ndĩrĩonaga kũrĩa guothe ndĩrĩonaga nganyita kĩndũ kĩnini nĩ harĩ kĩndũ kĩnini ndĩigagĩra handũ nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩyo. Thengiũ mũno mũndũ ũngĩ wĩharĩrĩirie. We mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo Wairimũ wa Ng'ang'a na gwitũ nĩ Thĩka. Ona niĩ ndarĩ mũrigitani no rĩu nĩ ndĩigire wĩra wakwa ona ndĩ mũnini ũũ na rĩu ngagĩhota kwĩigira na gwĩbangira rũciũ nigetha ngakĩhota kwĩmara wega na nigetha mũtũrĩre ũgagĩkorwo wĩ mwega. Thengiũ. Thengiũ mũno. Rĩu ndĩrenda kũria kĩũria nĩ njũĩ harĩ mũndũ ũngĩ ũrenda gũtwĩra ũrĩa eharĩrĩirie nĩ ngũcokera kĩũria kĩu thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu no rĩu ndĩrenda kwarĩria ataramu arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio. Andũ aingĩ matuaga hĩndĩ ĩrĩa wa retire rĩ nĩ wakinyia mũico wa gũthũkũma nĩ twarĩrĩria hau twambĩrĩrie nawe Gabriel Maina. Hĩndĩ ĩrĩa wa retire basically ndũtigĩte gũthũkũma no nĩ stage wa kinya ya mũtũrĩre ndũngĩhota na gũthũkũma ũrĩa ũrekaga atĩa ũrathũkũmaga na hau mbere. Ũndũ wa mbere njuge ũndũ ũmwe kũritaya nĩ kĩndũ personal kũritaya no nĩ kwafectaga andũ aingĩ. Rĩrĩa ndatiga kũruta wĩra ndaritaya rĩ niĩ mwene ndĩ na mũtũrĩre wakwa wa gũtũra na koguo kĩũria kĩu nĩ kĩũria kĩna bata mũno tondũ hĩndĩ ĩyo ona nĩguo mũtũrĩre ũngĩkorwo wĩna ũritũ kiasi tondũ nĩkĩo ndoiga mũtũrĩre wa kũritaya nĩ very personal na nĩwatiga ũrĩa ũrekaga o mũthenya na hakĩrĩ maũndũ meherete tondũ o ta ũrĩa mũtarani witũ hae gũtwĩrĩte rĩ nĩ atwĩria atĩrĩrĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo he harĩa wahikanĩirie akorwo ndũkĩrĩ wahikania no mwaka ũgeka atĩa ũkaritaya no ũhikanie wĩna mĩaka 40 ũcoke ũritaya wĩna mĩaka 50 ũguo wĩna twana tũnini mũno ona taramenya tũretwo CBC na wendo athomithĩtio irĩkũ icio. Koguo rĩ njugire atĩrĩrĩ o rĩngĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ kũbanga meciria maku ũmenye rĩu ndĩ njĩra-inĩ ĩno na nĩ stage ĩno na ĩno na stage ĩrĩa nditũ mũno rĩ nĩ hĩndĩ ya ngaritaya nĩ atĩa ngakorwo ndĩbangĩte nigetha ndũgatuĩke thĩna kũrĩ ciana ciaku no aciteithirie kana we mwene nĩ weteithirie na nĩkĩo mũtarani haha nĩ atwĩria atĩrĩrĩ wekire atĩa na mũtũrĩre waku hĩndĩ ĩrĩa warĩ na hinya nĩ weigĩire mũthithũ wa hinya ũcio ũguo no korwo wĩna ciringi yaku bengi no korwo wĩna nyũmba wakĩte handũ cia gũkomborithia no korwo wĩna kũndũ ũgũrĩte buroti atĩ ũkaigua no hatenĩrĩka ũgathiĩ ũkendia kamwe kena gũkũ ti mau ũgoka wĩna mbeca kangĩ ge gĩthũrai rĩu ũkahota gwĩka atĩa gwĩteithia matukũ-inĩ maku ma thutha. Nĩkĩo ndoiga wa mbere nĩ very personal na we mwene no mũhaka wĩbange na nigetha rĩrĩa ũgekora thĩinĩ wa gĩkĩro kĩu nĩ gĩgagũteithia handũ ha kũrumaga ciana ciaku uge ciana ici itiandeithirie na itirandeithia na no tekire atĩa no tebangire. Thengiũ mũno. Nĩ ndĩrona harĩ kaũndũ ũrenda kuongerera ũkĩongagĩrĩra rĩ nĩ ngwenda twarĩrĩrie ũhoro wa passive income ũkĩringithania na ũhoro wa retirement. Yes. Ngwĩciria Njeri awaruta ciugo kanua mũthingi
wa retirement kwira tuiguaga tukirwa atiriri ati ndege ituragio iguru ni hinya uria wa miumbuki na hinya uria umbukagia mundu we nawe no tugire atiriri kiria gigakugitira thiini wa retirement yaku riria ugatiga tondu retirement ndrecirio na njira ingi no tugie atiriri ni riria wira uria uraturaga wi active ukiruta wira ni watiga gutuika mwiri ni warega akorwo urahota kuruta wira mathaa 12 muthenya ugakora mwiri onaguo ni waremwo ni kuruta wira mathaa macio koguo ni mekunyiha koguo ni wega tukorwo tukira atiriri muthingi uria wekira ucio niguo ugakuhota na we wikiragwo na njira iriku no korwo muthingi ucio waku ni social no korwo ni economic no korwo ni ngwataniro yaku ni ngwataniro nyitanire na andu ucio niguo urituraga ugutindikaga na mbeca icio turerwo passive income ni kina gikuyu ni mushara uria wonaga kwira uria urutaga tondu kuri andu maturaga marutaga wira ni product mathondekaga itiguo mundu athondekaga ciondo ageka atia akendia murimi ageka atia akarima akaruta magetha iyo ni product kwi mundu ungita ithwe mwe mutarani kana we mwalimu wendagia services ithuothe no nginya wiyuragia atiriri ni kiria wendagia no hote ugagikorwo ugikiendia atia nginya hindi yo kuruini waku. Thengio muno Joseph Mwangi. Uhoro wa passive na gwetha uria tukwihariria ri njira imwe ni ku create passive income hindi ria we mwandike ni twaigua guo reke twambe tutithie hanini nigetha twacokereria tuthie na mbere na kumenya tugwika atia nigetha twiharirie horo wa rita nigetha tutige kugia na maisha mangi taruguo ukoraga mundu tiga loneliness ya guikara we wiki na tiga gukorwo ati no ni magaga muno resources ugakora ati mundu arari mwandike ihinda inene no nginya ona ni arararira thutha kindo ta miaka 5 na hihi mbeca ici wa savire muthitho uyu ri ukinyaga handu mabataro makaingiha muno ugakora mbeca icio nako no waigire ri citira kuigana matuko-ini maya mathutha reke twambe tutithie hanini.